Muriega. Habari zenu? Mko salama? Muriega pio? De modo mukenu. Aria mokete ni undu wakwa. Aria mokete ni undu wa Githaiga. Aria mokete ni undu wa Nyoko. Aya hena ndu mokete ni undu wa Nyoko. Ya hiki mali ya muno. Ahiki ni omanirira hau ha Nyoko. No renda tushire. Ah, thank you. Thina wake ndaga nyondo ndungu. Wewe na nyondo ndani. Anyway, thank you so much. Daisy Brenda tutimie keki. Brenda tutimie keki ya birthday boy. Keki ya birthday boy. Ya modo wetu Githaiga. Nani wako na keki ya Githaiga? Asante sana. We! Dona atenekabirika. Na sayura itika. Na sayura itika. Wapi kelele ya Githaiga? Eyo tibu ya Githaiga. Na ndio nagerera kwa ya TikTok ma. Gai. Na ndio nagerera kwa ya andu othe manyuaga cai no inyu mokete ni undu wa Githaiga. Turenda tuinire Githaiga happy birthday. Na yo keki ikorwo igikinya. Tumigererie ni undu wa Githaiga witu wa cai. Utuhera na ndio na rucio no wanyanike. No nie ndingimaka. Aya nie ndingimaka, nie no ngenu matukurumana rucini. Mimi ni mtoto wa Kiambu lakini napenda Githaiga sana. He is my friend so much. No ndimwendete nakupenda sana Githaiga. Yeye kwenda ni ngoro yaku napenda vile unafanya naletanga chai. So tunaenda tukuinire happy birthday Alelie. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday dear Githaiga. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Happy birthday dear Githaiga. Happy birthday. Happy birthday dear Githaiga. Happy birthday dear Githaiga. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday dear Githaiga. Happy birthday to you. Wapi kelele ya chai? Wapi kelele ya chai? Ati how old are you now? 29. Awe mwana. Wewe denyo kwa. How old are you now? Happy birthday dear Githaiga. Happy birthday to you. Jana tutumie keki ya Githaiga. Na ithuĩ ta Luna Lounge. Ona ithuĩ nĩtuma na keki ya itũ. Twamba twarĩkia ĩno. Twĩna ĩngĩ ya kĩrabu gĩkĩ ya Luna Lounge. Yuma surprise ya Githaiga. Tondũ nĩngĩanĩkire rĩ. Tondũ ndakĩanĩka rĩ. Twĩna keki ĩngĩ ĩkũrehetwo gũkũ nĩ Luna Lounge. Thank you so much nĩ gũthondekera Githaiga birthday cake. Hakuna meza. Hatuna meza ya kukatia keki yake. Amwezi tufanyia hivyo. Ati? Yo sio madai. Kumbe madai ku after kuone Githaiga no ekwirehe. No kwirehaga. Ararumirwo ta ngui. Ateretirwo nyine cigana. Ateretirwo
okay. Aya tu okay. Atendo. Ai. Githaiga gotare hakiri. Omaruga muthuri munene oguo. Arugire na mutu munene taki. Githaiga witũ nĩ aroragĩirwo nyũngũ. Nĩakamĩena. Nĩathie. Nĩakamĩena. Kĩama nĩakame. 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 Na nyũngũ ciũragwo nĩ andũ aka. Itiũragwo nĩ athuri. Ĩyo nĩ nya. Ate mwĩtarĩo. Iti. Kĩama nĩ iti. Kĩama nĩ. Ate tige na iga wauga. Ti niĩ nĩ kĩama. Nĩ maanai wa mwĩta. Kĩama nĩ iti. Iti. Nĩrĩo. Ona niĩ rĩ nĩ ngwendaga Maathai arĩhĩre. No nginya arĩhĩre. Nĩ nĩguo. No nginya arĩhĩre. Nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra Gĩthaiga witũ. Nengera Gĩthaiga kĩheo gĩake kĩa birthday. Oza. Rĩu nĩkĩ Gĩthaiga njũragia. Anjĩtire robotangi nĩguo. Anjĩta itina rĩnene. Atarĩ irũ. Na ndanene. Na ndangĩhota kũngarũra. Otarĩ akiri. Yani mũkenagĩru mwoguo. Aigua nĩmwendete. Thĩna nenda. Tigai wana. Ndĩmenine. Ndona gĩthangagĩra gĩa kahĩnju. No kĩama rĩ nĩaroragire nyũngũ. Nyũngũ yaroragwo nĩ andũ aka nĩguo. Ndĩkanoragĩrwo andũ a nyina ũmwe nĩguo. Gĩthaiga nĩ brother akwa ũrĩa mũnini katiguo. Nĩmwendete Gĩthaiga? Niĩ na niĩ ndĩ mũũgĩ. Ũngĩra mokũrũa narĩ majoini. Icio nĩ akiri theri. Kana tiguo? Atĩ kũrũa manethaga na ngiri igana rĩmwe hatia kũrũma mũrũanĩra ũrĩa mũnene. Kana tiguo? Kathimo no nginya ndĩmwĩkĩrĩre wanja Hasani nĩ ũĩ niĩ cikakara. No nginya nĩguo. Ndĩme. Ũngĩona kũmũtũmĩra no nginya akũhe cai. Nice, nĩguo. Confirm. We want to confirm. Confirm now. No nginya nĩguo. Gĩthaiga ũtũre mũno. You are good man. You are role model. Nĩndakenia mũno nĩ ũndũ wa Gachagua. Gachagua nĩmwendete Gachagua? Kidogo tu. Mnapenda Gachagua? Tunaona msamaria na Gachagua na arauga nĩaronire Gĩthaiga. Ikayo nĩgetha rũcio mathanana yake gatigwo. Araugire kwa wake rumba atĩ we aumĩte kwa harĩa kwa Kasũngũ tene. Na nĩ hĩndĩ nake Gachagua araumire. Koguo Gĩthaiga maumĩte kĩ? Asibu na Gĩthaiga imwetere na Rokwiti. Nĩ woka? Thank you very much and God bless you. Lazima niwe wako baby. Ate to confirm mbia icio. Alikuwa itirakinya rũciũ nĩ cai. Cai kĩroko tene. Nĩguo katiguo. Mbia icio nĩ ikinye. Nona rũcinĩ. Cai. Tagaso. Nĩmũkinyire. Nĩngwenda kũmuona. Do like this. Ino ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya. Twehĩtĩirwo nĩ andũ othe kinya. Ate? Ĩkũyũ. Rĩu kuga atĩa? Hello. Team Hashtag 29 years. Nĩndakena kũmuona.
Nidakena ni muoka. Nidakena tondu Maathai nioka. Ona tumwitite nye ni atuhe ngirigana. Wapi makofi ya Maathai? Thank you muno Maathai. I want to talk very fast kabla sijabuliki. Nĩngwenda kũrecognize andũ aitũ mokire na ithuĩ. Nĩngwenda Buya wa Kevin. Wapi nduru ya wa Kevin? Wapi nduru ya wa Cairo? Wapi nduru ya dada Sara? Wapi nduru ya Ndegwa? Wapi nduru ya baba Talisha? Wapi nduru ya MC Extian? Wapi nduru ya MC Chris? Kahenga Soso. Nani nimesahau jameni? Urege tanye. Shiki karaoke. Nogi. Kapunye. Wapi nduru ya Kapunye? Thank you so much. Na nikwenda kula nduru ekemwe. Tata Esi, wapi nduru ya Tata Esi? Wapi nduru ya Trisa? Wacha Nyarari. Nikwenda kula kindu kimwe ndumiruo. Itanoka gukuri. Nijemanire na Trisa na Tata Esi. Na majira nimo maigirire muno. Mugire maroga kirafu. Na mahe kuka. Twihare Westland niga mipost Rusio. Kogo Trisa wa Muraya. Twinake hapa kwa ba. Wapi nduru ya Trisa wa Karango? Au naho women power. Women power. Hapo sasa tukote hiyo keki. Wapi kelele ya Shai? Nakatombe tumenya umuthi uratuhe cai wao. Oka githaiga kidogo. Umuthi ni cai wao turanywa. Tuhe cai wao atia kidogo, slightly kidogo tu. Kena kunywa cai wao acha. Ni undu nyoko haha. Ahota kugutha. Rusuma tukanywa wao. First Corinthians. Mumeoccupy occupation. Mumeoccupy na tuegoku. Tumere nige tu occupy ile. Na nige tumakuo. Ithuĩ no ithuĩ tware kuona no ithuaya. Twehete irwo ni andu othe nginya. Tukioto gethamio na no ithuaya. Wapi kelele? Haya, ndĩrenda rĩu rĩ, andũ aya tũtirĩ na metha. Amen. Amen. Haya, tũregere keki harĩa thutha na make sure andũ aya othe nĩ marĩa keki. Ithe tiguo. Wapi kelele ya Wanja Sali wewe? Wapi kelele ya Githaiga wa Shai? Wapi kelele ya wa Kevin? Wapi kelele ya nyoko ya Jerry? Na kaũndũ ũrenda kuga. Ngoda wake kio ya Luna yoke haha ni getha twite njoyo wa Macharia. Ate ndeigua no uretwo. Aha. Keki gwatuika tondu haha ni hanini muno ri. Etinirio na haria. Andu ni mekureherwo haria mari. Na keki ni nyingi muno. Kwina ya Gokuluna. Kwina Githaiga gukite nayo. Kwina arata mekumureheire keki. Oguo kwina ya Baby Top namugeririe muno na moe keki mwenene taki tanye. Riu undu uria ngwenda kuga ndamucokeria ngatho inyuothe mukire ni undu wakwa. Na washukuru sana na inyuothe mukire ni undu wa Githaiga witu. Na muno no ndikomukua tukarwira haro yo hau na hau na njetakio na ndimake wega wakwa ni ati Githaiga ona nginumanie ndamenyerire ngorumo na ngire na ndimwire ni sorry thutha wa hema ingimwirira sorry thutha wa hema no ndikumwira ni njugire sorry
Eni. Thank you so much, nawapenda sana. Reke tweterera mugithi back to back. Asante sana, nawapenda sana. God bless you. Wacha tuitoe. Iko mpaka na chesa. Ina ginya chesa wapi kelele yake kia. Luna lojiwe. Ina ginya kabugate ngai. Githaiga ungigatuge cai utari mugate. Ndona turenyua cai wina mugate. Wapi kelele Luna lojiwe. Githaiga wa cai at 29. Tugekerirwo kijagi kinene muno na kamugate kahake burubandi na mashani makarura. Wapi kelele. Eno keki mo make sure o mundu wothe ni aria keki, si ndio? Si ndio? Thank you. Wapi kelele Luna Lodge once more. Githaiga wa cai, happy birthday. Tunapenda chai yako na ni urutaga wira muthaka muno. Nyoko ukikona cai wa nyoko ugatuhe ucio ndukana hesitate. Ucio ndukana hesitate gutuhe. Ucio kwaja ugatuhe muthenya. Thank you muno. Andu a mbica ni morikia. Thank you. Tucoke riu na hau thutha tukamirengere na hau thutha.